Mbirigiceni cia kũnina njohi cia ibango no irathiĩ na mbere na ũmũthĩ igũtwarĩtwo mwena wa Ngũmũngũ Kĩrĩnyaga. Maabitha a thirikari merutĩire na makaruta mũkana atĩ marĩingĩraga nginya irabu-inĩ na gũthũkangia njohi iria itakinyanĩire ikĩro. Hatusemi ni makabo peke yake, hata hizo zinauzwa kwa mbaa na hazifikishi ile standard ambayo inawekwa ya kutumika na binadamu, hata hiyo tutaingilia. Nĩaheanĩte mũkana kũrĩ arĩa marendia njohi icio mathaa-inĩ marĩa matagĩrĩire. Wale wengine ambao pia wamepewa license ya mbaa na wanauza mchana usiku mzima, pia sheria inakataa, inasema pombe ni saa 11 jioni mpaka saa 5, si ndio? Kwa hiyo mtu akiuza mchana, hiyo ni kinyume ya sheria. Akiuza usiku baada ya saa 5, hiyo pia ni hatia. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari Wilson Njenga mena County Commissioner Mohamed Bikir nĩmahinyĩrĩirie atĩ nĩmegũtigĩrĩra nĩmarũa na njohi icio kaunti-inĩ ciothe gĩturwa-inĩ gĩa gatagatĩ. Juma lililopita tulianzia Nyeri, sasa tuko hapa. Kutoka hapa tunaenda Kiambu, Murang'a, Nyandarua. Kwa sababu hiyo ndio kazi tunafanya, kuhakikisha kwamba hii pombe ambayo inamaliza watu wetu tunaikomesha. Utengenezaji wa pombe si barabara ambaye tutaitafutia riziki katika hii kaunti hii. Mũbango ũyũ ũgũtigĩrĩra njohi ici nĩcianinwo na cibũ arĩa mekũhotomia mbirigiceni ĩno no wĩra megũbutwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kĩmani.